Ko kamwe kamwe we ukareha kana arua botie kwandika we abothi urehe. 4:17 am nĩ thaa 10 na ndagĩka 17 cia ũtukũ. Ĩĩ. Nĩguo mũndũ arakwĩra atĩ mwĩke atĩa? Munyue kangĩ kamwe kamwe. Tondũ nĩaigaga amba akanyua igĩrĩ agacũnga. Harĩa arĩũkĩrĩra akauga mũheo kangĩ kamwe kamwe. Na inyuĩ nĩ kũinũka mũrainũka. Arauga atĩrĩrĩ, ndirabatara kũmenya atĩ ndũrĩ na thayũ. Ndirabatara tu kũmenya kũrora kĩndũ gĩtagwo mĩgendere yaku. Mĩgendere yaku very important. Ĩĩ, na arakiuga thayũ nĩ kĩndũ akĩendete mũno, no arĩa mekuo cora wĩkuo rĩ, nĩ kĩhiko ũtarĩ na bata nakĩo. Ndũrĩ na ti atĩ nĩ thayũ kana kĩ, ona ũngĩmũhe kĩ. Aca. Wa gũthiĩ nĩ wa gũthiĩ. Ĩĩ, ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ndĩrakwĩra haha, the boy is working. They are living in Ngara. Kũu nĩkuo marentĩte. And the lady is also working. No anyita. And the man decide just to pack and go back to the Mother's, mother's place. Gatika mũirĩtu nyũmba ĩrĩa mũkomborete. Ũkauga nĩ wanoga. Nĩ mami niĩ nĩ ndoka na nĩ kũnoga ndanoga. Nĩkĩ wakĩa kũnogia? Niĩ kĩhiko, ũhoro wa kĩhiko rĩ. Akauga atĩrĩrĩ, Reke mũndũ eikarie. Marĩ na kana. Niĩ ndirenda gũcoka gwĩtwo baba rĩngĩ. By the way, that is what is happening. Rĩ, njiguĩte kesi cigana ũna. Mwanake araokire, we arauma. Aratiga mũirĩtu kũrĩa nyũmba ĩrĩa thutha wa kana ka mbere. Akatiga mũirĩtu. Na agathiĩ akauga we ndarenda anything to do with that. Ndarenda. Mwana ũcio ona mũirĩtu ũcio. Hataki. Reke agũtũra ũguo na ndakenda gũkanahikania. Niĩ ndikwenda gũkanahikania. Ũkamũria thĩna nĩ kĩ? Ndirenda kũria ndeto icio. What's the problem? Mũirĩtu agetwo. Akaigwo nake nĩ ararigwo where the problem is. Nĩkĩ ona mararĩ ega, ona tũtinahĩtania. Tũtihĩtanĩtie. Gũtirĩ ona ti mbirũ ndarĩ arega kũrĩha. Mwanake arathire wĩra-inĩ aroya rũtha rwa mũthenya ũmwe. Na akiuma rũcinĩ akĩra mũtumia akamwĩra ona niĩ nĩ ndathiĩ wĩra. Agacoka akawahũndũka. Akabaka indo ciake wega. Agakũra. Mũtumia agĩũka na akera mũirĩtu ndũkagerie kuga. Rĩu usijaribu kusema. Mũirĩtu wa mũtumia agoka. Ndwĩ mũtumia rĩu kwamba na ciana na andũ here ni there. Mokaga magacururia bagi makaiga hau. Agĩciria hihi hingĩ agĩthambe nĩgetha ambĩrĩrie gũtungata rĩ. Agakora kũndũ kũu kwĩna kĩndũ gũtarĩ. Akona kũrĩa maigaga nguo ciao rĩ. Kwĩ kũndũ gwĩ kĩndũ gũtarĩ. Nguo, ũndũ nginya iratũ harĩa maigaga rĩ. Iratũ ciothe hatirĩ cia Hatirĩ cia mũthuri. mũthuri. Na nguo ciothe cia mũthuri hatirĩ. Akarora akona ona bagi ĩrĩa makona o ndĩrĩ kuo. Ndĩrĩ kuo. Rĩu agakĩũria mũirĩtu. Kũria ndanjĩ. Mũirĩtu akaiga, ĩhĩ, Baba Jasmine alikuja. Akamũria saa ngapi? Saa kitu saa 3 hivi. Saa 3:30 hapo. Mũtumia agĩka mathabu akarigwo atĩ, na githĩ ndaumire? Athiĩ wĩra. Na githĩ ndathire wĩra? How comes? And then agakĩoya thimũ ahũre. Anyita? Ĩkarĩra. Ndahoretie mũthuri. Aca, no ndaroya. Ona ndamũmburokete. Aca. Hĩndĩ ĩyo kwa mamu wao. Nĩ hĩndĩ akorwo anengerwo gacai karugĩtwo na macani ma Edeniti. Arori, arera mamu wao, mimi nimechoka tu. Niĩ ndikwenda Umechoka na nini? Kuchoka tu, si mtu anaweza choka mama. Mimi nilienda, mimi sitaki mtu ananiita dadi hapo tena. Katoto kamoja. Hivi. Imagine ũkĩnoga nĩ gwĩtwo baba. Reke atikinyĩtie nginya Na nĩ mwaka. mwana ũmwe. Gwaku ũretwo nĩ 5. Na kwa arĩa angĩ 6. Na mũndũ ũcio ndatete mwĩhoko. Rĩu atĩ areheragwo atĩ thayũ nĩ kĩndũ endete. Aca. It's not even about that. Rĩu kwĩna maũndũ mangĩ compounded, you cannot even comprehend, you cannot tell any point what is really eating these people. Ni nini inawakula? Atĩ na nĩ arũme, we are talking about men. Who are just living. Tene tuoya atumia nĩo moraga. Mwahĩtania. Rĩu nĩ mũndũrũme na mũtihĩtanĩtie. Akauma akauga atĩ acoka kwa nyina. Ona ti gũthiĩ gũkombora kana kĩ? Ndanakwĩra. Aca. Ũkaigua ge harĩa rĩu rũgatong'ora. Nĩ hoimaga rĩu agĩthiĩ wĩra. Kwa mamu wao. Kwa mamu wao. No, rora pattern ĩrĩa ĩho ya andũ aya marahikania, anake aya anini marahikania. Marathiĩ mĩeri 5 6 makĩgĩa kana ka mbere ũguo, ũkaigua nĩ matigana. Mwanake we nĩwe ũrakũra. Mwanake nĩwe ũrakũra. Wacokaga kũiguaga rĩngĩ after 6 months later atĩ ona nĩ matiganire. Rĩu a Muthoni meke atĩa? Rĩu. Meterere arĩa makuĩrĩirwo. Magũika o Metagwo window kana metagwo window kana metagwo o kũu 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 kũrĩ andũ acio a rika rĩu rĩao no mathiĩ mahikanie kũu magĩtiganaga. Ũgĩaga kambere ga ũcio ũgeciria reke rĩu ũcenjie ngima na kĩ na kando, ũgetha mũ Nigeria Agĩkũyũ nĩ oru. Atĩ tondũ ũrĩa ndweciragia no mũtigane nake. Na nĩ orire agĩcoka kwa nyina. Na nĩguo mwekĩte ũhiki mũnene kana ngurario kana rũracio. Ũkaiga life has to continue. Yes. Ũgathiĩ kũu ũkagĩa kangĩ ka mũ Nigeria nake rĩ. Agakũra. Na agakũra. Ũkĩra kirĩte ũkona rĩu rĩ. Kaba ngĩhikĩre mwaria ĩ. Tondũ rĩu acio na nĩ egũkĩhikia ndĩ mũtumia wake. Wa kerĩ. Wa kerĩ. Ake ũcio ningĩ agatiga rĩu ũgakorwo wĩ confused. Yes. Wĩna twana tũtatũ hau. Gũtirĩ gaithe na ũrĩa ũngĩ. Na karĩa kangĩ. Na gaka mwaria nĩwona nĩ karaikia moko mĩhuko gatembe ũrĩa waria matembeaga kũrĩa Isiri. Ĩgĩthiĩ moko mĩhuko. Ta marathua. Rĩo ndwaria ĩna mbeca ũtembeaga ta ũrathua. Ũyũ nake mũ Nigeria nĩ mumia wa kĩongo. Yes. Airĩtu aitũ mena thĩna. Kwĩna thĩna tondũ na tio airĩtu mena thĩna. Nĩ anake. Anake nĩo mena thĩna. Ndaiga airĩtu mena thĩna tondũ wa rĩrĩ. Ĩ tondũ rĩu rĩ ũrakĩheana he mũndũ na we ndũrĩ na ũru. Yes. In fact we ũrenda it works. You want it to work. Yes. Nĩ tiguo? But ũyũ nake nĩ mwanake haha. Na nĩ ta kũgeria ũkĩte kũgeria. Ndarĩ ũru wa mwĩka lakini nĩ anoga. Ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩa mũnogia. Thutha wa kana Maranogio kamwe. nĩ kĩndũ gĩtagwo responsibility. Yes. They don't want to think even an extra minute. Atĩ yakũhe ũhoro wa kĩhiko kĩu na maũndũ makonainie rĩngĩ na mbia na ũhoro wa anake gũikaraga magĩciragia korwo mbeca icio ndanengera mũtumia rĩ. Ai mbeca icio nĩcio ingĩkaumĩra nacio weekend. Ũndũ ũcio nĩ ũramagia mũno. Yes. Na nĩkĩo arenda gũcoka kwa nyina. Nĩgetha akarĩaga na akanyua na ndararĩha rent. Na e wĩra. Koguo ndarĩ na responsibility. Yes. E wĩra. Etio mbia nĩ nyina arĩa akamũikĩria mĩtĩ ta ĩtano. Agakunĩka. Agakunĩka. Rĩu wĩra wake ũkorwo nĩ wa kũrĩa maica na gũkũ na atarĩ nginya ciũria. Angĩũrio nĩ mũndũ. Ndekwenda kũũrio kĩũria hataki aulizwe swali. Yes. Tondũ rĩu rĩ angĩkorwo mũthĩ nĩ weekend ĩno rĩ na weekend ĩno nĩ gwakĩgĩire na andũ metagwo nginya escort nĩ ekũreherwo rĩ. Nĩ tiguo? Ũcio na githĩ matiakĩrĩkania mũthenya ũcio. There is no question. Nĩ acoka kwa nyina. Yes. Ndakarĩha nyũmba. Ndakarĩha maĩ, ndakarĩha thitima. We arĩtũraga ikeno ta rĩu gwatuĩka kwĩna nyamũ ta ĩyo ĩrathiĩ Naivasha safari rarĩ. Me njĩra. Kũu agũkũra rũciũ hwaĩ-inĩ auma wĩra agakũra agacoka Sunday ũtukũ. Na atigire ahe mwarĩguo mwana hau. Aragiĩ kana kana magekũrĩa kĩ. Rĩu we nĩwe ũingagĩrĩra kati. Nĩgetha mwana ndagakĩhũte na arĩa matikahingĩrwo nyũmba. Matikahingĩrwo nyũmba. Na we ũramuonekĩrĩte mbica ekũrĩa Naivasha ngari igũrũ. Anyitĩte mũcinga akĩona safari rarĩ. Ona safari rarĩ. Na mwana kũrĩa acokire nĩacokire kwa nyina. Na wathiĩ mwarangĩrio ũkaigua mũciari ũcio ũria atĩ rĩu tũgĩke atĩa? Tũngĩmwĩka atĩa rĩu tondũ araiga nĩ kũnoga. Ta imagine how do you explain kũnoga? Yes. Atĩ niĩ ndĩranogire. Ũranogio nĩkĩ nĩ kĩhiko? Kũnoga nĩkĩ? Arĩa maranoga. Aingĩ aingĩ ndakwĩra rika rĩrĩ rĩkuo rĩrĩ inini rĩrahikania thaa ici. Aya mũndũ nĩarandĩkirwo kawĩra, mũirĩtu e kawĩra, macemania mahikania. Waigua mwanake oire tũindo. Agĩkĩra. Aumĩra kũu tuona na kabagi gake. Agĩkĩra. Na angĩ nĩ mona andũ a kũmaiga. Ndũĩ kũ angĩ nao magethaga atumia maikĩtie mĩaka. Ũkaigua athamĩire kũu na mbagi ciake. Yes. Agĩthiĩ agĩtuĩka nyamũ ya kũrĩithio kũu. Athamĩire kwa mũtumia ũcio. Amekwo aingĩ. Agĩtiga mũka na mwana. Wamũria I mean nilichoka hiyo story hapana. Hizo vitu. Watu wanajaribu. Ngoja nĩguo mwanjĩrĩte. Watu wanajaribu. Ciacokire kwa nyina Gĩkũyũ. Mimi hapana. Hiyo story mimi hiyo ilinikaza. Mimi siezani. Ukamuulia ni nini hasa? Ni nini hasa? Agura ujanjiria kĩnjĩra erorire akĩona age ĩyo yake ti ya kũhikania. Ndakinyĩte wa kũhikania. Na arakwĩra ũguo ethate thiri. Tarora aingĩ thaa ici me gũkũ mabacara acio kana aingĩ nĩ acio iguaga nĩ mũndũ ahikanĩtie akĩgĩa kana kamwe makĩtiganwo akiuga ndakahikania rĩngĩ. Rĩu wĩna warume kũringana na coro ũrĩa ũracera naguo rĩ, kana andũ arĩa thiritũ ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩũĩ nĩ ĩgũcenjagia. Nĩ influenceaga mũno maica ma arĩa gũikara. Na rĩu ũngĩtuĩka atĩ ũracera na thiritũ ya andũ marahũra cerehe Friday, Saturday, Sunday. Yes. Hatarĩ na mũndũ ũrorio kĩũria. Nĩ mũndũ. Rĩu ona ũngĩtuĩka atĩ we wĩna mũtumia akũhũragĩre thimũ hau rĩ, mũkwaga kũhĩtania nĩkĩ? Nĩ mũkũhĩtania. Haya, okorwo mũtirahĩtania ũkwaga kuma kũrĩ we nĩkĩ? Nĩ ũkuma. Ĩ ũgaikare maica macio rĩu ũrona. Atĩ gũtarĩ mũndũ ũrakũria wenda gũthiĩ thikũ ithatũ. Yes. Road trip tondũ Yes. anake arĩa mwĩnao marathiĩ road trip. Yes. Nĩ ũgũthiĩ na ndũkorio. Ndũkorio kĩũria. Waga kũinũka ndũkorio Gũtirĩ kĩũria. mũndũ ũrakũria. Yes. Ĩ maica macio ti mega Ngai. Makwaga kĩũria. Ĩĩ twĩ haha no tuonaga tũkĩhũrĩrwo rĩ. Mũndũ angĩhingũrĩra mĩtambo no agũkũigua. Arahũra kwa kana nĩ ũrahihia. Na akorwo ngombo yake nĩ ĩkuire nake akirĩte o nyũmba. Na mũndũ gũka wĩra rũciũ. Akirĩte nyũmba na ngombo yaku nĩ ĩkuire. We ndũrona maica macio ta me sawa. Makwa kwaga kũrio kĩũria. Ĩĩ atĩ mũndũ mwĩnake. Ũrahikania ũgacoka ũgacoka hama mwanyu. Wanyita mbeca ciaku nĩ ciaku icio. Ta rĩu ingĩrĩ harĩa Gaithece nĩho ingiumaga. Ingĩũkaga o haha. Yes. Ati haraihu hanyu nĩ ũgũka. Ĩĩ nĩ hakuhĩ mũno. Ĩni. Ĩĩ nĩ hakuhĩ. Rĩu nĩ mũndũ mũndũ nĩ niĩ. Ndiũĩ kũrĩa ingĩgĩthiĩ. We nĩ ũgwetha atumia aya maikĩtie mĩaka. Mũtumia ũitangĩte ũitĩte tũmaĩ. Warika rĩa mamu wanyu ũmwĩtage maitũ hau. Kamwĩra nguonaga ngona mami. Ũndirikanagia mami. Ũndirikanagia my late mom. Ũndirikanagia my late mom. Ũhoro wĩcete. No ũcio nĩ egũgũkinyĩra. Igue njikara harĩa Membley. Acio ndũngĩhotana nao. Acio makoragwo mahana atumia arĩa mekĩte ona nĩ oru. Acio angĩtuĩka nĩwe ũrakũhe nginya kĩndũ rĩ. Ũcio nĩ egũgũthecithangia na tũhiũ. No ndũrĩ ndarĩ na ciũria icio nyingĩ cia kũnjũria. Ta nĩ ũrũria twana tũmwana tũu. Nĩ ndakorete atumia harĩa Kasuku Road. Ndĩririkana he kĩrabu kĩarĩ hau. Kasuku Road nĩkũ? Haha Karingamu. Hetagwo atĩa hau twathiaga hau. Na hau thutha wa Kasuku Road na hau. Ndaririkana. Waririkana hau ũguo. Kora atumia hau we atumia we hau ũguo we. Ikĩaria. Ũmwe ngĩigua niĩ gakwa nĩ ngũkoraga. Kamwana. Ndakarengeria kariro kĩnungaga maraci mairĩtu. Gĩkiuga kĩhurũke ũhoro. Kamwana kau. Hurũka ũhoro. Anga nĩ matũnganaga. Ngwĩciria anga nĩ marĩ kĩama kĩao. Atumia acio? Macemanagia nĩgetha marĩrĩrie tũmũndũ tũtũ twao. Na ma set rules. Mĩbugo nĩ ũndũ wa gũceti. Na kwandĩka katiba. Ya do's and don'ts. Ingĩkĩona nĩ ingĩona wa mĩaka igana niĩ. Tigakwa nĩ ngũraga. Ndakarengeria kariro kĩnunga maraci mairĩtu. Kwanyaigire maraci mairĩtu. Rĩu rĩ, ndikĩũĩ ũrĩa airĩtu megũgĩka. Tondũ rĩu nao nĩ ũraigua aingĩ makĩaria nĩ marauga atĩ niĩ nĩ ndĩriragĩria kũgĩa mũciĩ wakwa. Tiguo. But now the problem arĩa mangĩgĩa mĩciĩ nao nao nĩ wacio marauga nĩ maranoga. Arĩkĩo maretwo nĩ etagwo atĩa? Mũracia. Mũracia. Magathiĩ mathiĩte mathiĩ miria mirioni. Mũndũ akwenda nĩ gũtwara racia ũndũ ona ndũngĩririkana kwĩ mbara kũu. Tondũ rĩu anake aitũ matirĩ matikĩrĩ kuo rĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. This is the time. Rĩu anake arĩa mekuo quite a number you cannot bank on them. Yes, quite yes. a number. Yes. Ndũngĩtuĩka atĩ atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩwe ugĩte atĩ rĩu atĩ nĩwe. Na nĩ mũkwambĩrĩria kaũndũ by the gũkũ gatagatĩ-inĩ ũkona nĩ gathira. Just fizzle out and then magũkaigua mũndũ ũcio auga na tina ũru. Na agakwĩra by the way. Akwĩra na tina ũru. Lakini mimi nasikia siko sawa. Na nimetoka tu. Ti siko sawa. Kwanza huyo mtoto akiniita daddy mimi nasikianga siko sawa. Wenda gwĩte kĩ? Matiragĩtwo airĩtu aitũ single mothers marĩa nini mũno. Reke tuge ũhoro ũcio wĩho. Marĩ o arĩa nini rĩu ũrona nginya mũthiĩte mũcemanio wa thukuru. Onawe ũkĩonaga. Ũkona airĩtu arĩa mekwete mena twana kuma PP. Ũkona tũirĩtu tũnini. Tũnini mũno. No ũgagĩkora rĩu kairĩtu kana kau karagĩtanio na mũtumia ũcio. Wetagwo marĩtwa rĩu mothe nĩ matatũ nĩ ma ci. Mothe. Yes. Wakĩmenya hau participate ũcio ũngĩ. Nĩ ehereire mũthako. Decided. Nĩ resignire. Eikirie na kĩrĩa. Ĩtagwo atĩa? Eheire red card. Ndakinya gũgĩkĩ. Ĩtagwo catapult. Banda. Banda. Eikirie na banda. Agĩkũra. Agĩkũra. Ndiũĩ, I don't know, no nĩ mũndũ ekũbatara ahoe Ngai mũno. Na thĩna nĩ ĩrabatara ũgĩ ũngĩ rĩu. Nĩ ĩrabatara waro ũngĩ, ũgĩ ũngĩ. Rĩu ti ta tene tondũ mũgĩikarania na mũndũ hau wega, ndũrĩ ũndũ wa mwĩka. Aca. Hakuna kitu ambayo umemfanyia. No responsibility araigua atĩ nĩ iramunogia tu. Atĩ nĩ iramunogia. We agakwĩra tu atĩ nĩ anoga. Nĩ ndanoga niĩ. Hau twakinyania, niĩ I'm tired. Ũguo agũcoka, agacoka kwa njĩra na akamũkĩrwo nĩ wa, na njĩra akaiga mwana ndateagwo. Ona aku agĩcoka, mbũrũ waku agĩcoka kwaku ngĩmwĩra acoka kũuma. Atiga mũtumia na kũu oke gwakwa. Ũkũmwĩra mũriũ. Ikara. Ahikania no wa bũrũri. Agũgĩtiga mwana ene ningĩ na thĩna. Ndarĩ ũndũ ekĩtwo. Agũka akwĩre niĩ reke ngwĩre mimi nimechoka. Na kuchoka tu nimesikia nimechoka, hata nikitoka hapa siwezi rudi huko. Ndagĩthiaga gakombore. Ndagĩthiaga gakombore. Ndatacokete. Aroka gũikara hau gwĩka atĩa? Mũndũ ũrathũkũma. Tũngĩmwĩra ume. Thĩ athiaga gakombore. Akora reke nyambe ndĩrenda nyambe njoke njikare haha mweri ũmwe ĩrĩ ndĩbange. Ngorwo ndagũra indo ciakwa rĩu cia nyũmba. Nake mwana ũcio wene. Arakwĩra niĩ nĩ nimechoka. Lakini tumesikizana vile tumesikizana. Nau, na nĩ waigua oire bagi rũcinĩ ũrahũrwo nĩ mwana ũrarĩra. Arakwĩra mi tumesikizana. Ũkera ũcio nake ahũrĩre mamu wao. Ũyũ wakwa nĩ oka nawe nawe gĩthiĩ kwanyu. Reke njarie nake njigue nĩkĩ mũroranirie. O mũrugagĩre rĩu hau. Ĩni. Mũndũ arurumage kũu gwaku. Ndũĩ ndagĩthiĩte ihinda iraya. Gũthiĩ kũ? Kuma rĩrĩa aumire agĩthiĩ. Mũndũ ũhikanĩtie nĩ athiĩte. Rĩngĩ athiĩte mĩaka ta ĩrĩ. Ĩyo nĩ mĩingĩ. Na nĩ okaga. Nĩ mĩiganu. Ĩyo nĩ mĩiganu age gũcoka gwaku. Agũkwĩra reke ũhe tu mweri ũmwe kana ĩrĩ ndĩbange tu. Ngorwo ndagũra indo ciakwa thame. Kana ũkĩndeithie na mbia ũngombithie mbia nĩ ndĩgũcokeria. Era ũkamũnengera mbeca athiĩ. Akauma agathiĩ. Mũthuri ũkenagia mũno. Ake marĩkia thukuru. Kĩndũ kĩa mbere. Yes. Nĩ indo iria arabatara. Gĩtanda. Tũmeko. Acio akamũria nĩ ũrenda wĩra? No nyende wĩra. Akamũ fix kwa arata ake. Mũthenya ũrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo? Ĩkagwo mwana arĩkia, ĩtagwo party. Graduation party. Graduation party. Mararagwo mũthenya ũcio. The following day. The following day akerwo athiĩ agethe nyũmba. Agethe nyũmba. Akatafute nyũmba na huko. Yes. Ti ũtuĩke atĩ ũrĩũkaga kũu. Na nĩwe no anyue oke akũrume. Tondũ menye acio nĩo marathiĩ makanyua ũgacoka ũkamũkora hingo ciothe ndaraga ikaindaraga kĩndũ arathagumia. Ta njĩra atĩrĩ nĩ agĩũka. Nĩ akwĩra arenda kwĩbanga. Weekend ndaroneka. Kana arahingũrithia gwaku thaa 8 cia ũtukũ nĩguo arahingũrĩrwo nĩ nyina. Rũcinĩ nĩrĩo ũragia ng'ania nĩ Michael nĩ arokire. Kana ndwĩrwo no mũtũngane nake. Ũkĩhingũra ũgerie kũmũthomera. Na hĩndĩ ĩyo ekũhingũragĩrwo nĩ nyina. Yes. Ũmwĩre niĩ reke ngũteithie ngwĩre. Mũgũthiĩ mwĩna maitũ guo. Nake akwĩre twĩtiarĩ. Twĩtiarĩ. Onawe no ũcoke kwa mamu wanyu, niĩ ndĩ kwa mami. Ti kwega. Rĩu ĩke atĩa? Ti kwega. Aya. Asante nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka